Ageni nĩ marekete kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ. Twina Akibishop haha. Akibishop wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Twĩrĩgaine oro kahinda. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana ũgeithie mwĩroreri. Ndakenda nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ. Eroreri ndamũgeithia mũno na ndamwĩra nĩ ndamũnyita ũgeni nĩgetha mũgĩthikĩrĩrie motaro ma ũmũthĩ na Ngai amũhe mĩciĩ mĩega ya gĩkeno. Asante. Wa mũndũ athoma kanitha kũu? Athoma gwitũ gũkũ Nairobi CFF Central Church ikoragwo ha Bunyara Road. Hau nĩho tuma na ibada ũmũthĩ kuma kĩroko thinacara nginya thaa kenda ũguo. Karibu sana. Twina Alice Namu twinake thĩinĩ wa studio. Geithie mwĩroreri. Thank you so much. Ni wanja wa Namu kana Alice Namu na ningwenda kugwata mundu rora twirorera ugeni na tuge ndugetikire kwirorera tabarire no wi wenga to ni turenda mĩciĩ yetu ibangike, ni turenda mĩciĩ yetu irungare, koguo ningienda mwikare mwirathime na maundu maria mengi monthe anakura ni mwetererete tumwaririe etererai Ngai, gweterera Ngai kwiumithio. No, karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ. Ngwambia na rugano tũrĩa tũkorwo twĩ thĩinĩ wa mũtugo. Bishop, rugano rũrũ nĩ mũthuri ũmwe wakoretwo agĩtwo nĩ atumia kwa ihinda inene. Gũgĩtuĩka atĩ athiĩ kwĩ mwathani akĩmũria kĩroto-inĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gwĩkĩre. Akĩra mwathani ũndũ ũrĩa ingĩenda gwĩka nĩ ndete atumia ta mũgwanja ũguo, ndeithio ũrĩa ingĩhota ku understand mũrutĩre wa wĩra wa mũtumia nĩgetha ahote gũkorwo akĩmenya akĩruta. Gũtuĩka atĩ Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda gwĩkĩre. Akĩra mwathani ngwenda ũndurĩre ndaraca nyote gũthiĩ nginya bũrũri wa Amerika, njoke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwathani akĩmwĩra ona ũndũ ũcio no mũritũ. Akĩmwĩra ũhoro wa mũtumia akĩmwĩra ngũthondekere ndaraca. Ũrĩ kuga atĩ ku understand mũtumia nĩ kũritũ mũno gũkĩra gwaka ndaraca. Atotire ũru na atumia. Karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ. Na nĩ twakenaga mũno hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra. Mũthenya ngwenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mbara cia mĩciĩ. Otara ningĩ mũkwaigire atĩ mathanwa me kĩondo kĩingĩ matiaga gũkomanĩra. No Bishop nĩ inyuĩ mũtũhunjagĩria magatwĩra wendo nĩ mwega nĩ ũtwarithagia ũguo. Hihi mbara cicokaga kuma kũ gatagatĩ ka mwanake na mũirĩtu matũrĩte mendũgũ na nĩ maingĩra kĩhiko-inĩ? Nĩ wega nĩndauga mũthikĩrĩria kĩũria ndĩtuorio kĩega na nĩ wega kuga atĩ kĩũria kĩu nĩkĩo mũthingi wa kũmenya nĩkĩ gĩtũma andũ mahĩtania, andũ marutanagia kĩ. No mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩhikia mũirĩtu wĩna kĩbarũa kĩnene mũno gĩa kũmũgarũra atuĩke mũtumia. Na kũmũgarũra atuĩke mũtumia to kũinũka nake, nĩ ũmũtware kahora nginya agarũrũke atige ũirĩtu atuĩke mũtumia. Nake mũirĩtu ũngĩhikio nĩ mwanake ndoĩ gũtuĩka mũthuri, nĩwe ũkũruta wĩra ũcio. Wambĩrĩrie kahora, no korwo ũtarĩ na ihenya, wambĩrĩrie kahora ũmũgarũre o kahora, hakiri ciake cigarũrũke, meciria make magarũrũke, matarania make na methugunda magarũrũke, atuĩke mũthuri. Rĩu haha gweterera atuĩke mũthuri rĩ, nĩho mũndũ ahiũkagĩrwo. Tondũ rĩu nĩaragĩthi kahora mũno. Andũ angĩ ona makĩninaga nginya mĩaka 20 magĩgetĩkĩra gũtuĩka mũthuri mwega. Ũkona wanake nĩ waregire gũthira, kona mũcara ona tũindo tũrĩagũra nĩ twa wanake biũ. Mbeca cioka ũkona athiĩka maũndũ ma wanake. Akĩarĩria mũtumia wake akamwarĩria ta mwanake ũrĩa aragĩria mũirĩtu. Ũrĩa anake maragĩria airĩtu ũguo. Kũmabotia, gwĩtagwo kũbotia, kwaria ũru. Rĩu mũndũrũme ũcio rĩ, ekwenda time nĩgetha amenye atuĩke mũthuri kanua, atuĩke mũthuri ciĩko, atuĩke mũthuri hakiri. No ndũngĩhota kũhikania na mũndũ ũmũthĩ rũcio kire hakiri ci cia mũthuri, kanua ka mũthuri na ciĩko cia mũthuri. It's impossible. Ciendaga time na tũgarũrũkaga kũringana na ũrĩa twĩ willing. Angĩkorwo mũndũrũme ndarenda kũgarũrũka, ona no mũnine mĩaka 40 na akagũraga indo cia mwanake na agekĩraga ta mwanake na akaria ta mwanake na ũkona nĩ arathaka na irĩtu ta mwanake.
no nĩ mũthuri wahikanirie na ciana ũyũ nĩ aregire kũgarũrũka na ihenya rĩu mũndũ ta ũcio kwenda patience nene nake mũirĩtu no taguo mũirĩtu arĩkia kũhika o ũguo no nginya heo time ciĩko ciake cituĩke cia mũtumia kanua gaka katuĩke ka mũtumia na meciria make matuĩke ma mũtumia na ndĩngĩkwo na ihenya ona ndangĩtĩkĩra onake gũcooperate na ihenya yendaga kahora nginya agagũtrust agatuĩka mũtumia no rĩu ndũngĩoya mũndũ atĩ o hĩndĩ ĩyo wamuoya rĩ atĩ mũikare thĩ mũciĩ ndangĩhota kuona ta rĩu icio nĩ ndeto cia atumia na rĩu nĩ mũirĩtu nĩ hĩndĩ ũramũgarũra atuĩke mũtumia kĩhakiri kĩmeciria na kanua gake koguo rĩu no ũkinya handũ wamwĩra ũndũ akauga sijiski rĩu niĩ hũgũtĩte ndiĩ kana nĩ ũkĩhota kũ-prepare kĩndũ gĩa kũrĩa mimi sijiski ona no urore hau kisha ni wona ka he kindu oria gwake atararuga tondu riu ni muiritu muraria nake urendwo umugarure ni urakimũgarũrire mwiri no riu kanua ni ka musichana riu hau no hiukirwo guthe mundu ruhi na riu mwambĩrĩria ũguo gũtirĩ hĩndĩ akagarũrũka tondu riu ndwagiria process ya kũgarũrũka process ya kũgarũrũka ikoragwo ĩrĩ kahora nigetha mũndũ ndakagĩe na shock kũrĩ andũ magĩaga na shock makomagara akarigwo atbif ka mũirĩtu ka mũtumia agathũka rĩu mũndũ endaga akaheo time akagarũrũka pole pole meciria ma mũndũrũme magarũrũke aririkane kũinũka tene etikire kũũrio ciũria no we mũndũrũme nĩ kũũrio ciũria ta rĩu ithuĩ tũikanĩtie mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ ũgũikara thĩ ũgathecwo ciũria o ithano na ũgacokia wega ciothe no mũndũ ũrahikanirie ica ikuhĩ kĩũria kĩa mbere tu to nĩ atĩ ũrenda ũkĩjũriwo nĩ atĩ ũrenda rĩu ũyũ nĩ mũndũ mwerũ na atumia maragia na ciũria matiaragia na toguo tũraria mũtumia arĩ kuona mũthuriwe no ciũria ciethondekaga kĩongo rĩu ũngĩkorwo wĩ mwerũ nĩ ũkũhiũkĩrwo no mwĩrĩ ũngĩkanjũria ũguo rĩngĩ nĩ ũkona no rĩu wĩ mũndũ taniĩ ũkũria ciũria ciothe iwi secondary nĩ wendanire na mũndũ rĩu ndũngĩũria mũndũ mwerũ ũguo nĩ egũkũria rĩu tondũ nĩkĩ ũrenda nĩkĩo ũrakinyakinyĩra no rĩu wĩna mĩaka ta yakwa nĩ kuga rĩu secondary rĩ wagĩthire cia ikũrũkire rĩu hau nĩho andũ marutanagia thank you so much hi ũngĩtũkana na mwanake na mũirĩtu hi maraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko tondũ nĩ tũra ũngĩmatara atĩ especially ũrĩa makeharĩria ũhoro wa gũcũvu mbara iria cigũka thĩinĩ wa kĩhiko kĩao ngũgĩ ũndũ ũmwe ngwenda twereanwe na ũrĩa ũratwĩrorera nĩ atĩ andũ makĩambĩrĩria tũpara tũtũ twambagĩrĩria wabarĩa gũceranĩra wabana twambĩrĩria kwendana nũndũ rĩu nĩ twambĩrĩria kwendana expectations nĩ nyingĩ kwĩna mũrĩo wa kwendana you know kwĩna mũrĩo wa nginyagia gũtikũrakarania nũndũ rĩu andũ makĩendana rĩu ndũngĩrakaria mũndũ tondu urenda ngire box ile athame kwa wauke gwaku kana urenda mwanake uyu ngire box ile nigetha agwite mutumia wake koguo riria andu mai arakati ile cia kwendana ni makoragwa magiciria muturire ucio wa kwendana niguo gutonya kivikori no ni menda kwira anake tu na eritu ara maravikania maisha ma courtship makwa maina ngurani muno na maisha ma marriage icio ni indo igire ngurani muno koguo ungikorwa nurenda gukua maisha ma courtship umengirie in marriage no kuringa nguva nyingi muno no kuringa mathiga no ndu riu riria mutayavikani andu matikwana responsible niguo bishop arauga atiriri ati mwikaraga mwiritu na mwanake no auge turuga no auge umunthi ni wikira kimuvuto oguo gigicinuranie gigitemange kuria nthi gutina mundu uti ukaurua you know you are not accountable to anyone lakini wona watonya kivikori umenyeru uthiete uguo na njira andu makariga gwa mutumia akaura ai no nie muthuri waku aumite so ningwenda andu mamenye atiriri ati mbara ciumaga gukorwa nurenda gukua uceri utonyie kivikori tondu gutivendi uceri ungikuo retwe kivikori koguo maundu maria mwekaga mwi ucerire ningwenda mutwiroreri werewe gucera ru ni mukiendana riu ati nuracera nurageria kuonua wana nurakuonia nginyagia ATM thasi ingi agakwira anake ati uthio ndutire ugeciria uguo niguo maisha magakorwa ukirikia gutonya kivikori ugakora pini yana ni acenjirie wana ukageria kumingesi ndingi ngeseka ni undu ru ni twakinya bau uguo akbishop auga atiriri riu twambe to build trust
na ndaimwambu ku build trust niwambage kwamba gukunengera pini yakwa niwandage kwamba gukunengera kiria ureciragia na vau kapere ni ngukunengera no rutu atonya kivikori ni wega ndumerewe riu ni process ya gwitikaniria ni process ya kunyitana boltino ivingane wega nona na bolti kivinga no rika no nyairesane riu mbere yeka nyinya wega wena mutu mwingi muno mwitiku vau nthi nigetha mburuti nyitane koguo andu ni mamenye the first thing kana gitumi kia mbere gia gukora twina mbara thiini wa kiviko ni gwiciria ura turekaraga riria turaceranagira kana riria turendanaga nigu tugutonya kivikori na maisha na wambianga kwa ground vitu ziko different. Thank you na nituthite oro wega muno ni hindi twamba muthingi no no wega otogo ndakwa ngigutariria mwiruri-ini ati tugithi na mbere na gwibanga ni hingo cire tuga turagubanga kinya kimuhuko nigetha gutigira maundu maku ni magacira na tukwira no gwikora undu muhuthu tu nigetha ukorwo ukiamukira mbeca gubatara tu guthi kwa pay bill wathi gwa pay bill uthie gwa pay bill kwa mpesa uthi gwa pay bill wandike 570 31 account yu muthe urandika pata wikire ciringi 100 o ringi nikenjokere nigetha ukorwo kinyita uguthie kwa mpesa wathi kwa mpesa ukorwo ugithie gwa pay bill wandike 570 31 account yu muthe urandika pata wikire ciringi 100 na thutha wa kahinda gatari kunene kwina mundu gukorwo nginengera mbeca baribari na urarageri maita maingi muno gwina meke mingi muno ya ukorwo kihotanira na ningi giuthi giki ni kia mundu ukiritie miaka 14 na thina mbere ukorwo kigeria maita maingi nigetha gutigirira ni wakorwo ukiamukira mbeca na ndina cio haha thutha wa ndagika cigana ni ukorwo kunengera mbeca icio hwaini umuthi Bishop tugicokeria kuri we tondu ni njui ni ukoretwo na experience nene muno hihi ni tu mundu turi kuonete tukoretwo tukirehe bara thiini wa kihiko especially thiini wa hiko-ini ici njeru riu andu marikia kwendana na mathie mucii mambiriria guikarania ri undu wa mbere ni ati mundu ni arikagia kumenya weak point cia mundu wake ukamenya ngie ndiramenyete ni murakari na ni nomo twagirirwo twaingira thiini wa kihiko ri twambe tuhingane nigetha tumenyane ndungimenya mundu mutahinganite nake kuhingana ni kuga atiriri ukarikia kumenya ati ndeko mutumia ndakenaga ndeko mundu uyu ndakenaga riu ndeto icio hau ni handu mambanagiriria ugikorwo tari na patience kana gukiririria ni ukuona mundu tari na wana kana ukona mundu tarutitwo na kukwao na hau niho irumi cia mbere ciukagira ungireka gutuika mukiririria hau niho riu andu mambagiriria kurumana kai mundu takiharireirio giukaga wakwa tondu wambiriria kwaria guo ri onake ni ukwira no kai mami wanyu ni takurutire gwithamba riu maundu macio mambiriria gutwara no guo ri ugakora riu handu ha wone weakness ya mundu umenye uri uguikara agaruruke ukame attack ukame expose ukame aria riu nake ake defend nake ndarakimenya ciaku na ciaka guthithia na riu hau niho undu wa mbere uri urehaga thina riu ni ucio etagwo communication problem wona kasoro ya mundu ri urenda kumithondeka hau na yagire na ndagacokere na riu ta mundu rume agikanyita ndurakena ni undu ni wenda gucokerwo maita maingi ithe ndirakwirire na andu ni mathumburanaga na ugakora tondu riu mundu especially mundu agikona ikarita muno atahikanitie ni amenyire gukoma gitanda ari wiki koguo riu mundu uyu no ukore mikomere yake ngoretwo na kesi nyingi cia muhiki agwithitio thi riu tugakigia na cira tondu muhiki ndegukoma ringi to ugwite kuma gitanda ukagwa thi ni ukuguthwo no riu mundu meragwo ni ndinamenya no riu uria komire tax no nginya mama ngwethi haya on the other kuri atumia nao matoi gukoma riu akoma utuku ri agathio kahora kuma na rugongo akarikia ari nako na goku kianda riu maundu macio kana ukakora mundu akomete indo cia kwihumbira ni ciguire thi tondu riu andu makarutania hau na kaiwe ukomaga ta ilungamenya riu mundu ndendete gu criticize we endete guthondekwo kahora na understanding riu akatakwo direct karehe thina kai twagithie tukiaria na ng'ania kai ukiugire atia no eregere muhiki ni mweru ndaramenya maundu ma mucie matiaragio hari na andu angi arata ni mokire
to reke ngwire ba ta akoma kwathamia kanua gothe no amenya riu oyo nä må hiki mwerå ndaramenya atä gå tiaragio kana kå gorota rä u nawe å gagä kamenya rä u andå mathiä rä nä tå kwarane tå kwaranä ria no rä u nä wona rä u nake må hiki ndaramenya å gwekire eciririe no tå kwaria må ndå araria gwake rä u må hiki mwerå agä kanyita må ndå ndaragia cia gwake nä gå kå rehe mwaki rä u no nginya eke mahätia macio na mahätia macio matiendaga kuoyo no ritå mendaga kå hä tå kwa varuko no å gakomment na hau ndukwenda wä ragä andå tå ndå twitå na kå rä andå society ä rä a maumä te maå ndå mothe maragia cararå ku koguo gå tirå thate kwaria ona ndeto cia bedroom nä kwaria na hena andå rä u gakira å gå kona å yå rä rä u å ngä korwo ndå må nyita atä aya nä arä a matarä thiri nä getha å må ruti å kahora atä nawe wä må ndå wa thiri ndwendete ciario rä u hau nä ho andå mambagä rä ria marakara kå rakarania nginya må ndå agakinya å guo koguo tå gå tå ra å no rä u no nginya mwahikanie wambe å menye weakness ya må ndå haha ndarä hinya å yå ndoä gå cokia kä å ria tarä må ndå akä å ragio å kå rä a kä rä u hau ĩgatuä ka mbara nene ĩtauma ho å ranjå ria kå rä a kä kaä å kå ndugä ire na kå nyuma nä kå ndugä rwo kå ndugä ire å gakora ndeto nä yathå ka kana kå ria må ndå rä u to kå rä a kä må ndå natuma nae na gå kå njarä kaä ndä må raika nduge nona ĩtagwo communication problem ĩyo nĩyo mbere ĩrehaga thĩna thĩinĩ wa mĩciĩ mĩerũ communication ũgakora ũrĩa mũtumia araria ndũrĩ waigua nawe waria akaigua ũguo raria ndarĩ aigua nginya angĩ maga consult na nja niĩ kaĩ niĩ ndĩrathikĩrĩria mũthee ngwenda ta tũtegũikarania mĩario ĩrĩa araria na no wamenya mũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo nĩguo ahana nĩgetha ũĩ adjust accordingly to kũrĩ maũndũ especially wakorwo mũndũ nĩ akĩrĩtie mĩaka 25 ndũngĩmũgarũra na wiki ĩmwe tondũ nĩguo ekĩte mĩaka 25 what a century rĩu ndũngĩmũgarũra na koguo kĩhiko-inĩ kĩendaga ndũkagĩe na impatience ya kũgarũra mũndũ yani kĩhiko gĩa kũgarũra mũndũ endaga kũmenya atĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ agimarĩte na ndĩramũhikirie arĩ over 18 kĩũndũ gĩkĩ arĩ nakĩo nĩ kĩũndũ amenyerete thikũ nyingĩ rĩu no kiumire ndĩmuonie displeasure yakwa yani ndirakenera ũndũ ũcio no ndigatinde ngĩthwathwa hau tũtikarũe ta rĩu nĩ tuge for example nĩguo kakairĩtu ga tene mendanĩte history nĩ ĩrehaga thĩna twahikania ũguo tũikarĩte wega wĩciĩtie no kwega rĩ kamessage kau ta ũgĩikaire atĩa rĩu na no ndĩrakũmiss rĩu nona nĩ history nĩ tũrahikanirie nĩ tũrekire wega nĩ tũrathondekire mũciĩ no history nĩ yoka na njĩra ya SMS kana yoka na message kana mũndũ to yoka auga haiya rĩu ona ndakĩgĩthirio nĩ Jane rĩu nona ũyũ nĩ mũndũ nĩ mũtumia wĩ haha rĩu no auga Jane ndekwaria no andũ mathiĩ rĩ Jane no rĩu nona rĩu ĩyo nĩ history yoka ya tũrĩa haya na history nĩ yokaga na njĩra ya atĩ mũtumia nake agakorwo harĩ o kabica aigĩte kana kanyamũ aigĩte rekondi-inĩ ciake na no twahikania mũndũ nĩ egũthiĩ Facebook akarora yothe akarora akarora social media ndũĩ hĩndĩ ĩyo twendanĩte rĩu nĩ ũkũreka one rĩu mũndũ akanũti no ũyũ kaĩ wakĩhũrirwo mbica ũigĩrĩirwo kũgũrũ nĩũĩ ta cia secondary nĩ njũru mũno no kaigua mũndũ akĩenda kuga na ũyũ atũire kũ ũyũ nĩ kwenda kũmenya ka hena threat rĩu mũtumia mũgĩ nĩ amenyaga mũndũrũme endaga kwacuo atĩ hatirĩ mũndũ ũracindana nake nĩ ũndũ wakwa nĩwe wiki no ũngĩmũhintĩra ena competition mũndũ rĩu nĩ atiga kĩhiko nĩ atuĩka wa mbara nĩ ehami nĩ kila maciraha koguo harĩ mũndũ tũracindanĩra na rĩu no ekĩre mbara ya kuga rĩu nĩ ndathiĩ kana no ekĩre mbara ya kuga ora nä gå getha må ndå kaä ndä rakä onake nä arä na må ndå niä ndä rauga nä atiganie na andå othe rä u ndä raria å horo wa kä hiko kä erå biå må ndå nä endaga history yoka ndå kamä puce na ndå kende må ndå wetiga meciria maingä ithe ndirakå hikirie we ndå tigana na andå angä hä må ndå nä endaga å yå tondå tå kä rä o thä å yå rä
ciathire cia ikurukire na nĩ ũkwenda ũmenye hatirĩ ũndũ ndĩ naguo nake na tiraithi mũtumia aiganĩre nĩ arĩũrĩrĩria no wika research rĩu nawe ũngĩkĩigua nĩ areka research nĩ ũkĩhĩa no nĩ nomo onawe ũngĩigua hena njĩni rĩ no nginya ũgerie kũrora atĩrĩrĩ na nĩ matiganire biũ na matiganire atĩa njĩni no oke hihi no ngĩetwa na twĩre arabu njĩni acoke no this is it. Okay. Asante sana. Hii ututanathie buriki Archbishop ne kwa tutariria twira ne kuna tumitugo hihi mundu afati gukorwo agitiga aingira thiini wa kihiko. Hihi ne tumitugo taturi kuwe hihi ungikorwo gitariria uge mitugo teno mundu aingira thiini wa kihiko ni afati kugeria na ihenya amitigito na aingira thiini wa kihiko. Good. Kwi maundu mengi muno mundu akoragwa ina muthiini wa wiritu kana thiini wa wanake na ugikinya kiviko ri no makuaga ikoragwa i package imwe uthia nayo thiini wa kiviko no kinyaga thiini wa kiviko ugekora urai na ka independence gaku nduratindaga kwira mundu ni nathie kwithamba ni nathie na aba gukethia murata riu nwanginye ndungitiga muthuri bau ati methari wokivueria wendaramenya kuri othiire aragwetha mathata mairi akarigwo othiire ku riu tutabia twa muthemba ucio ni wega mundu ambiririe kumenya riu ni watiga gutura ta woratura ni undu anakirika ni ukiugaga Paulo akiuga atiriri naguo muturire wa muthuri kana mwiri wa muthuri naguo twikaga wa mutumia naguo mutumia wake ugatwika wa muthuri kuni kuonania ati utwikaga accountable kwi mundu ucio wingi koguo kaundu kauga gutwika very much independent ati we ndurenda kurua ndurenda ndui wesiria kuruga wakiri okenda kuruga gitoero marigu matoke wesiria kuruga na muthuri anda mariaga wendu gwetwe tondu mau ni moreguo wina kimundi gia kuria koguo no kumwira ungigwe totangirio mundi no kare rucio rio ngaruga mucere ucio riu tumaundu twa muthemba ucio ni wega mundu erewe riria twatonya thiini wa kiviko ka independence kau ni wega gauke gaki waipagwa gakiumaga na nigetha ndugakwaze mundu uria wingi tondu wavota gwiciria we very comfortable no mundu uria wingi nake ni aregua undu ucio kimuthinia tiga gutwika independent kaundu kau kengi ni gukorwo wi mundu wiri ndi kwereithia nundu kwi andu ni make no akwira nathie tauni but ndarenda kugathi gwikate wana nakinya naba ni njokete ukimuria kwa icio ciuria nginya mami ndamburagia we riu na no vikire riu ugakora rutu maundu tu twa gukorwa ndurenda gwitariria ndurenda gucokia ciuria we urenda ugu nakwira wiganire na tiga kumburia ciuria icio wamenye icio ni ciuria cio rimu nitiendaga na nura menye wetiko ni akuvikiria ati umbikaragire wana tuko ni akuvikiria utindage kondoria riu gutiko ndungathi utaugite riu nwanginyagia kamuturire kauga senjie nundu riu ndungikorwa ati ugeka tutu maundu twaku gutigutariria ni mwendirie ngandamia cia family ni wendirie ngari ya family nura urua na ngiri magana mairathire ko icio rece no ciuria cia kuria mundu mugima ndungikorwa ruo vano oguo thiini wake biko tutabia twa muthemba ucio ni wega twikare tugicenjagia kaundu kau kengi ni gukoragwa wina tumaundu twakue na ndungienda tumenyeka tuthiri mundu atonya thiini wa kiviko wina ka privacy gakiwe wina ka privacy wina kaundu uguo utangienda gwitukundi uthiaga na ndungienda muthe amenye ana we mweru nginyagia ciarindi na ndukamburagire thimu muthenya umenye ni iravikire we riu ndeto ici tuciaragie nao kakiama tondu ndikwenda kumenyeka kwi vandu mbigaga kamuthitho tondu kuria mbutuga ni gukaga utarere riu ugakorwa wi mwigiru vandu no ndungienda kaundu kau kamenyeka tondu ni gukaga ruria rutarere riu kau niko gagagwokoa riu ni tukwenda tutabia tu twagukoragwa ati wina tumaundu twaku weigirite na nuga tukipu twi top secret na tumaundu tu gutivendi ungituthitha forever muthuri onu okamenya wikiama niki akamenya wikiama niki ni watogu Archbishop auga ageni ni maukire kwenyu ina ni mwambiririe kwari na nimwistika werire kiama kigima mutikauge ndikoragwa riu abau mwaririe mutumia ni awe anokenete muno nawe wana mwana nurarire kiama ni wathukia varo muthuri wagikira riu mwarikia kiria no
ati ko mbiguire tako urarire kiama riu ukigeria kumwira ni kiama gia cukuru kuria ukoragwo wi member wa bondi riu ndeto icio ni ngurete thina riu tumaundu tu twagukoragwa wina tumaundu twaku na ati tugakumenyeka tumaundu tu nwa turete thina ni tutabia tu ni twagirirwo gutigwa thiini wa kiviko watukithia na mbere na bishop no atwira ni process tutuike patient ngikakorwo ati riu ni na kwivokera riu nari bwaka musara ni nguvota ukarete methari riu twitikanirie kaundu kau te kavutho nundu riu niraririkana mami ni arenda ngiri 20 ni arenda ngiri 2 to nike wandithire visi riu narori uyu mundu aramonire ni na magego 24 na ni mwandike ni rarigwa arambanga ngira ateka musara gakwa koguo ni wega andu mamenye ni patience na no akukugaruruka tu na no suma ino no aikuvarukana don't worry Archbishop tugicoka kuri we no akorwo ki address undu very very important tondu ndirona kwina ciurio nyingi muno cigi andu amaigagira kihiko no matienda gucenjia tu haona kwina mutumia uriga hihi muthuri wakwa ri onoka nyumba ri no guchatia chatagi na hiki na kuunja hihi andu aya matarahota gutiga maundu mana kuri njere maigite thiini wa kihiko ri hihi tungika atia nigetha matige maundu mau mana kuri nja maigire thiini wa kihiko ngo ni toguo iga hena mundu mwanake arekira ni atwikire muthuri arekira ta mwanake arachatio ta mwanake uri ungi aracera orona anake tungika atia hau nigetha maundu macenjie leo undu wa mbere no very important ri ithuĩ especially ithuĩ arume mundu ni akwendwo amenye ati ndoi uhoro wa uhiki tondu ithuĩ tutiendaga tumenyo tutiũĩ tondu ni ithuĩ tũranagia na ni ithuĩ twĩraga mundu ni ngũkũhikia rĩu mundu ni aigua akienda kuonania I know what I am doing no rĩu ũrĩa tũngĩtara andũ nĩ atĩrĩrĩ umenya ũhiki nĩ ta kũingĩra forest ũtarĩ waingĩra rĩngĩ ndoĩ njĩra ciĩkũ tiga kwĩgereria ũgeciria nĩ ũkũhota mũndũ nĩ endaga gũteithio nĩ andũ arĩa angĩ na ikio wonaga ũhoro wa ũhiki ũngĩtwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ wambagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ ũthoni ũgoko nĩ andũ aingĩ makawarĩrĩria ukona andu anyu othe nginya aria arwaru ni moka tondu kiundu giki gikoragwo gikiundu gitangihoteka ni mundu umwe ari wiki na riu koguo ingitara meni aria othe maranyona uhoro uyu tiga kunyita we wiki ndungihota na wona winyitete we wiki ukirema tiga gwiciria ati ni mutumia muru uhoro uyu kuma hindi ya tene nduri wanyu ona Adamu na Hawa Ngai niwe wokire hau matingiatire bareri na Ngai okire hau na arieraga ati ni tumbei mundu othe bari hau nio mateithirie Adamu uria meguthie na riu tondu Ngai akiri iguru ri na ithu riu twigukuthiri maundu maya mundu ndangihota ari wiki na riu andu ni mekwenda marore uhoro wa nyamu ino yetagwo thimu ino no ikorwo niwe muhiki waku number 1 mutumia waku niwe number 2 kwa mutumia waku ni akumefight muno ni ekurwa nayo muno nigetha atuike number 1 mutumia nake no ahike okorwo uyu niwe muthuri waku wa mbere muthuri wake riu ni muthuri umwe nake nyamu ino ni hatari tondu mundu aingira ni akiraga mathaa meri atekwariria mundu wake mundu ni ekwenda kwariria no akona we busy no githi kumwariria gakwe kure matindaga ha ukimuria ndu 1 minute agatinda nginya muthuri agecungira riu akamenya mutumia no ni thimu ino na thimu ino ni ugwati tondu no umiende wendo uhamie he mutumia ugucokia haha mundu no ahamie wendo he muthuri wake aucokia na riu koguo thimu ni contributaga andu mahikania uguo mariero kihiko-ini menda makaiga thimu kunene taru nie ndire mweru kihiko-ini nie ndahikanirie tene no thimu ici ciakwa ndakinya mucii ri ciraraga ta mita hakuhi 20 kuma kuri nie nie citiraraga hakuhi nani tondu ndina thimu nyingi na cihuragwo mufururico na ciandikagwo ni andu message mufururico kuma ona the cia kunene ingĩambĩrĩria ũhoro wa thimũ no ndiganie na mutumia hiki ĩno tondu iranjarĩria nginya tuko nginya muthenya na ĩna anja ya maundu mothe na ĩna thinema ĩna entertainment ĩna kwa mundu endaga kamĩeheria nigetha ũgĩe na time na mundu waku na ta hau ũrĩa njugire mbere nĩ tũtigĩrĩire ha research atumia no nginya meke research maigue jeni no na arume ona no meka research makenda kumenya mundu ucio mwahuritwo mbica kuigirĩire kũgũrũ ri no ona agere kumwena ni mwana cukuru akoragwo kuri
maundu macio mothe nĩ nomo na kĩrĩa twekaga toguo twĩragwo nĩ mũtaarani witũ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũikara na hitho nyingĩ andũ meciragia atĩ mwahikania mũndũ augaga ndeto ciothe o rĩmwe abana ona kũrĩ mũndũ augaga kĩa mũico agĩkua na rĩu itarĩ ndakwĩra agĩkua mũrĩ akũrũ koguo rĩu andũ magĩrĩirwo nĩ gũkiranĩrĩrio ũkĩmenyaga atĩ ndũkwĩrwo everything na kũrĩ mũndũ inquisitive ũtindaga akĩũria ciũria nginya mũthuri akabiru nĩ aracungucwo mũndũrũme angĩmenya nĩ aracungucwo nĩ egũthũkia mũtũrĩre mũndũ ndendaga kũmenya atĩ nĩ aracunguca rĩ harĩ ũndũ ngwendaga gũkũria ndona clarify wega na rĩu koguo maũndũ macio toguo ndacokia ngwenda kuga atĩ andũ marĩkia kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ona arĩa maikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko ũhoro wa kũhingũrĩrwo ngoro ĩhanaga kuo kaingĩ nĩ kanyama getagwo gakuo kaingĩ gakorwo na gakuo kaingĩ rĩmwe twathĩnjire na baba mbũri akĩnjĩra thambia gaka nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ wagimarire ndagathambirie ihenya ngĩmũrehera gacai akĩnjĩra ũka akĩambĩrĩria kũhingũra tũkuo tũu kĩnjĩra mandĩke ithiti mai ngĩmwĩra ndikũmenyete atĩ kena page gwĩciragia rĩu nayo ngoro ya mũndũ ĩhanaga kuo kaingĩ. In fact Bible yugaga atĩrĩrĩ atĩ ngoro nĩ ĩrĩ mĩkũnjo ĩyo rĩ ndũngĩkũnjũrĩrwo atĩ tondũ mwahikania wĩrwo mĩkũnjo yothe mũndũ akũnjũragĩrwo hamwe akamba gũthima ũrĩa wa react ũkũnjũrĩra na kũrĩ ũkerwo ũrĩa mũico mũndũ amenya nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ndĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ oka mũndũ ngwĩre ũrĩa mũico ona hena kiuria ngwenda Bishop tũtarĩrie tũgĩcokereria nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na past experiences iria ciũkaga thĩinĩ wa kĩhiko especially ona tuge na ũhoro wa gĩtanda experiences ta icio cingĩhota atĩa nĩ ciũka ona cika affect thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ koguo nĩ njũrĩ gũtũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene no wega tũthiĩ na mbere tũgĩtambũra mĩtambo-inĩ ndĩrona mũndũ to Ese Wambu ũratũra mĩtambo-inĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno Handasa Mũirũrĩ mĩtambo-inĩ na hena mũraiga Virginia Njogu akaiga aragina Bishop akaiga nĩ mathimũ nĩcio cikoretwo cigĩthũkia ihiko nyingĩ mũno ngoro ngĩthoma message ingĩ nigetha gũtigĩra we ũratũkorwo gĩtũthikie nĩ wakorwo ũkĩmenya we hamwe na ithuĩ ngora mũndũ tagwo Maina wa kũra Central Studio thank you tondũ wa gũtũthikĩrĩria Gacerwa A+ Motors thank you ngona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Yori wĩkũra mwena wa Kĩmende thank you Gĩtaũ Mechanic thank you kũrĩa mwena wa Mũrang'a Ngirogo nĩ ũgatwĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho Mwangi wa taxi mwena mũtumia waku nĩ mũratũthikĩrĩria na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria nĩ wega Ng'endo wa Mũnene wĩ mĩtambo-inĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ngona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Irene Shogi thank you so much Pastor Joyce the Bridge thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno Jerry wa Kanarĩ na arĩa angĩ othe maratũmenyia mĩtambo-inĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ketwambe karero hanini tu kana twĩkirĩro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga